Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa athamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, o na ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. Na ũtũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku. Guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra. Na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno. Ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjũhĩgia. Nĩ thengiũ nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra, no ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga, ti itherũ we wĩ Ngai, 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 ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku. Ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩ ma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengiũ Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengiũ nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ a mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ tĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengiũ nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengiũ Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Jesu mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩ we ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo Marurui, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩ ega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa ũnyendete, na ngaigua ndĩna hinya na ndĩna thayũ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na mbere naguo, na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ ndĩrenda kũigua kana tũrĩ ega, na kana tũrĩ ona thayũ. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa kũhotithio nĩ Ngai maũndũ matiganĩte, na kũhotanĩrwo nĩ Ngai maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ agakorwo e mwagĩrĩru mũno, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mateng'eraga. Andũ arĩa mateng'eraga, ona mũndũ arigia, Bwana asifiwe sana, ũkoragwo arĩ ũhotani arĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Warĩkia nĩ ũhotani. Kĩikare ũguo. Hallelujah. Ũguo niĩ rũcinĩ rũrũ ona no njage kuga maũndũ maingĩ, no twĩre Ngai nĩ thengiũ, twĩre Ngai nĩ wega. As a family ya Theophilus, Theophilus Church, Theophilus TV, na Ngai akorwo arĩ mwagĩrĩru. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ nguonete wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, na ndamenya nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na ti itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngitĩra Ngai na ũhotanĩre. Roho wa gũcoka na thutha nĩ ndaregana naguo, roho wa ikuũ nĩ ndaregana naguo, roho wa mĩrimũ, roho wa wonje nĩ ndaregana naguo, na ndetĩkia wĩ Ngai. Mwathani ndoiga wĩ Ngai. Hinya wothe nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndathimĩra andũ aya othe Mwathani. Hotanĩra andũ aya othe Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tondũ twĩ rũgendo tũnyitĩte na ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya mahoya ma rũcinĩ, Jehova tũrorete kũhutia karũrigi. Na rũgendo no rũritũhaga rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya. Reke tũrĩkĩrĩrie race itũ na thayũ, na wamũkĩre ngatho citũ Mwathani. Twĩ mahoya-inĩ ma thikũ mũgwanja, Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tondũ matukũ no mathiĩte. Nĩ tũgũtaranĩria nginya wikendi, tondũ wĩtagwo ũhoti wa maũndũ mothe. Tũhe gũikara twĩiguĩte, na ũtũhumbe tu riri waku, na ũtũhumbe tu gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengiũ Mwathani. Rũgendo rũrũ rwa ibuku rĩa Jeremia twambanĩrĩirie nawe, na tũgĩkwĩra wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Na rĩu haha nĩho ũtũkinyĩtie. Ngai, ũkwenda twambĩrĩrie atĩa ũngĩ kuma mũthenya wa Tuesday? Ũkwenda njĩke atĩa ũngĩ Mwathani? Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩngĩ andũ aku marabatara? Niĩ ndiũĩ no we nĩ ũĩ. Nĩ ũrutani ũrĩ ũngĩ ũrĩkũ ũngĩ ũrenda ndutane? Ndambararia moko makwa na igũrũ, ta ũrĩa Suleimani ambararirie moko na igũrũ mbere ya kĩrĩndĩ na ciana, o na mbere ya athĩnjĩri Ngai. Agĩkũhoya nawe ũkĩmũhe. Agĩkũria kĩũria nawe ũkĩmũcokeria. Ategũconoka na ategwĩtigĩra. Ici nĩ ciana ũhete rũgendo-inĩ rũrũ. Angĩ nĩ matuĩkire mĩgarũ, ndũkamatuĩre na marakara. Angĩ nĩ mainainĩire rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, ndũkamorie kĩũria. Nĩ aitũ tondũ nĩ twarĩte na tũkanyua nao hamwe. Angĩ nĩ metigithũkanirie na ithuĩ na makĩruta magongona ma gwĩtigithũkania na ithuĩ, no Ngai ũrĩ o Ngai. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku ũrĩa ũngĩ ũgũtũhe twambĩrĩrie. Ndaria kĩrathimo tondũ ti ithuĩ a mbere gũtiganĩrio nĩ a Johana Mariko ona rĩrĩa mbara iritihoete. Ti ithuĩ a mbere gũtiganĩrio ona Paulo nĩ anegenirie Baranaba nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na Johana Mariko. Mbara ici ti hĩndĩ ciambĩrĩria. No wĩtagwo Ngai tondũ nĩ ũhotanagĩra kĩhumo kĩa ũndũ. Nĩ ũhotanagĩra moko ma ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ndwamũranagwo nĩ mũtumia, ndwĩhokagĩra mũtumia mũthĩgi. No nĩ ũmwĩhokagĩra ũtungata wa thĩinĩ. Gũtirĩ mũthĩnjĩri mũndũ mũka, no nĩ kũrĩ anabii andũ aka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wa atumia arĩa ũhete, athuri arĩa ũhete, na anake arĩa ũhete, ona airĩtu na ciana cia ngenge. Ũhete ndĩ mũthĩnjĩri Ngai wao. Na tondũ nĩ maiyũkĩtie hinya ũyũ na ũthĩnjĩri ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩhokeire mũthĩgi thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na thĩinĩ wa Theophilus TV. Acio angĩ nĩ kũiya maiyaga. Acio angĩ nĩ gwĩtũgĩria metũgagĩria. Gũtiagaga andũ ta Theuda, andũ arĩa meyonaga marĩ andũ ma. Gũtiagaga andũ a kĩwĩgũtha gĩthũri. No othe no aku tondũ nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Gũtiagaga andũ ta Apolo. Gũtiagaga andũ ta Paulo. No we nĩwe ũĩ kĩhumo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na tondũ wĩtagwo hinya mũtheri, nĩ ndakwĩnyihĩria. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ndĩũhothete na kũrĩ we, wĩke naguo ũrĩa ũkwenda. Meciria makwa nĩ ndĩmahothete na kũrĩ we, wĩke namo ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna kũrĩ we, wĩke nayo ũrĩa ũkwenda. O ũguo noguo hothete meciria ma andũ aya, na ngoro cia andũ aya, na mĩĩrĩ ya andũ aya na kũrĩ we, wĩgocithie nayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ nyambararĩtie moko makwa na igũrũ, njetereire ũnjĩkĩrĩre kiugo gĩaku. Njetereire ũnjĩkĩrĩre ibuku rĩaku itheru. Na ũtwarane hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwerũ kuma mũthenya wa next week. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Ndĩrageririe kũnyitithania rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ũranjarĩria na mũgambo mũnene na kĩgũthũko kĩnene. Ndĩraigua kũrĩa ndĩ nĩ kwainaina na nĩ gwacenjia. Atĩ we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũmaga nduma ĩtindĩke ũtheri, na nĩwe ũtũmaga ũtheri ũtindĩke nduma. Ũguo icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ũguo nĩ ũĩ mahoya ma rũcinĩ, nĩ ũĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ. Nĩ ũĩ nginya monthly prayers, nĩ ũciũĩ iria mahoya marĩa tũgakorwo namo rũciũ nĩ ũmoĩ. Nĩ ũĩ nginya Sunday service citũ ũrĩa ikoragwo itariĩ. We wĩ Ngai. Nĩ ũĩ ũtungata ũrĩa tũgũtungataga TV-inĩ ona makanitha-inĩ. Ndũrĩ ũndũ ũtoĩ. No rĩrĩ Ngai, ndongoria, ndongoria. Ndigũtara rũgendo rũrĩa thiĩte na ibuku rĩa Jeremia. Ngũũruta wĩ ũira, njuge nĩ ũhotanaga. Njuge wĩ Ngai. Nao aya megwĩtĩkĩra tũnyitane nao, tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa Tuesday, mũthenya ũyũ twamũrĩte wa gĩathĩ. Mũthenya ũyũ twamũrĩte wa Tuesday. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtũraga muoyo, twehitha guoko-inĩ gwaku. Namo magongona mothe ũngĩrutĩrwo nĩ andũ aya thikũ ici mũgwanja, wĩ Ngai, wĩ Ngai, ndũkareke tume moko matheri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mao. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ. Twĩna Wamũyũ wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marurui, along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ah, niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ Ngai, na ndĩ na thayũ wa Ngai, na ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ anogagĩrĩra akĩrĩkia ihenya, akĩrĩkĩrĩria rũgendo, no ithuĩ tũtikanogerere andũ arĩa Ngai atuĩte mathanwa ma wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũnogerera na mũtikae kũhũthĩrĩria ũndũ ũyũ, ũkuei na hinya wa Ngai, tondũ nĩ Ngai ũtũtoranĩirie. Na nĩndĩrekaga mathabu ma mabuku marĩa tũthomete, ngona nĩ ndĩramathomithia na ngoro theru na meciria matheru, na gĩkeno kĩingĩ, na mĩnoga mĩingĩ na ng'aragu nyingĩ, no Ngai akoretwo e Ngai. Nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe ndahingĩrĩirio hĩndĩ ya Jambo Radio ĩtigĩtie ndagĩka 5, na Ngai no akĩheire riumĩrĩro. Ĩtigĩtie ndagĩka 5, ũrĩa mũndũ aingĩraga ũguo kuoya ngacibũ, mĩrango ĩkĩhingwo na nĩ mĩrango mĩtungu ya cuma. Ona tiga mwanake wakwa arĩ kuo ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũria kaĩ kwahingwo, toka ũhingũre. Ũndũ ũcio ndigũgĩtigĩra gũkĩmwĩra akĩingĩre nginya bedroom. Ũndũ ũcio nĩguo ũrokire mũtwe, atĩ ona ũiru ũngĩgeria gũkũhingĩrĩria no ũgũtobora. Ngĩhingũrĩrwo ĩtigĩtie ndagĩka 1, ngĩkĩingĩra Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Na ndoria ngĩrwo ndikugaga kwĩ mũndũ, ogetha tu ndũgatware kiugo kĩa Ngai. Ũguo ona nĩ ũhingagĩrĩrio nĩ andũ arĩa makũĩ, nĩ ũhingagĩrĩrio nĩ andũ arĩa wĩ nao. Tũkĩingĩra ibuku-inĩ rĩrĩa Ngai egũtũhe, nĩ tũkwĩra Ngai ndakareke tũhingĩrĩrio. Nĩ tũkwĩra Ngai ndakareke tũhingĩrĩrio mĩrango, ona ĩ ya cuma ona ĩ ya igera. Na twĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ Ngai no aheanaga riumĩrĩro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndũkanone ũgwati mũnene ta ũkĩhingĩrĩrio kiugo gũthiĩ kũheana kiugo nĩ andũ a nyũmba yaku. Nĩ ũgwati mũnene kana nĩ andũ anyu. Nĩ ngũtaraga ngera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ngũtaraga ngera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akoretwo akĩenda tũkorwo tũkĩaria nawe ũguo tũraria nawe kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Screen ĩno ĩrĩ yakorwo ĩhorete tiga rĩrĩa ningĩ tũrateng'eretio mũno nĩ internet na maũndũ matiganĩte. Na icio no macio no mathĩna ma rũgendo. Ũguo ngera Ngai nĩ mwĩhokeku na ngera Ngai nĩ thengiũ. Gũtirĩ rũgendo itarĩhĩire thogora, nĩ wakĩigua ona rwa Jambo Radio no ndĩhĩire thogora, na Ngai witũ no akoretwo e mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no akoretwo arĩ na hinya nĩ tondũ waku, akũgitĩre na akũmenyerere. Ngai witũ no akoretwo e mwĩhokeku tondũ nĩ atũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Ũguo ndĩna ũira, ndĩrataraga ngona ndingĩaga ũira maũndũ major mangĩkinya 37 marĩa nyandĩkĩte kĩhengere-inĩ kĩa ngoro-inĩ ĩno yakwa. Ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ kĩu kĩarĩ kĩgeranio na nĩ ũrekete tũhĩtũke. Ona rĩu tũhoe mũno nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na niĩ na arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ mũkoretwo mũkĩhoera mũno mũno nĩ tondũ wa thayũ na security, na maũndũ macio nĩ monekanĩte mũno mũno. Ngacokia ngatho kũrĩ inyuĩ, ona ngacokia ngatho kũrĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai ahete Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ona rĩu Ngai no egũtwarana na ithuĩ ndatigĩte, na mabuku no tũgũthoma marĩa mothe Ngai egũtwatha. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai egũtwatha. Na nĩ wega ariũ na arĩ a Ithe witũ tũhoe arĩa tũkwambanĩrĩria nao ibuku rĩu rĩngĩ tũtwarane nao. Na ndũkanetue nĩ ũĩ mũno rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ ũndũ nyonete nĩ mũritũ na ũngĩtĩire hinya nĩ andũ gwĩtua nĩ moĩ mũno. Na arĩa moĩ matiaragia mũno, maragia kiugo kĩmwe tu ũkaigua mũndũ ũcio ena kiugo kĩa Ngai. Ndũkanateng'ere ũtateng'eretio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũheaga experience ya mũthomere na mwarĩrie wa kiugo gĩake, na ũrĩa tũrarĩ ira tiguo tũrĩ ũmũthĩ. Tondũ no tũgũthiĩ tũhĩgĩtio nĩ Mwathani ũyũ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũgatũtige na ndũkage gũtũthomithia maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, ndũkage gũtũruta maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũthamaki wa Ngai. Na rĩu nĩrĩo rĩkoretwo rĩ ihoya rĩakwa. Tũtirĩ andũ tũracindana nao gũthoma ibuku gũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ athomi mũno. Ithuĩ nĩ Ngai tũramathia nĩgetha agatũhe muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndĩrendaga Ngai angĩtũteithia, tondũ hihi rũciũ no twage kuonana, tondũ twĩna monthly prayers. Igongona rĩothe ũngĩharĩrĩria kũruta nĩ tondũ wa Tuesday, gĩa na ihinda wa kũrĩtheria na kũrĩamũra. Gĩa na ihinda rĩa kũrĩthũngũthĩria Jehova, tondũ moko maku nĩ matherie na nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai. Tua ũrĩa ũrenda, ũrĩarĩrie na ũrĩhe ũhoro, na Ngai nĩ egũkũigua. Nĩ mũgambo mũnyinyi mũno, nĩ mũgambo mũnene mũno, no ũkĩiguĩka nĩ mũhũthũ, no wĩna hingũro cia maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre. Ũguo korwo wĩ mahoya-inĩ, twatigana kuma ũmũthĩ rũcinĩ, twatigana kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, tondũ ndimenyete nama kana nĩ ngũingĩra hwaĩ-inĩ kana ndikũingĩra, ũrĩa Ngai ekwenda nĩguo ngwĩka. Ona ũmũthĩ arĩ Thursday na rũciũ arĩ monthly prayers, ũrĩa Ngai ekwaria nĩguo tũgwĩka na nĩguo tũrĩkaga. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno, na ũkorwo ũkĩhoera kĩrĩa ũbatiĩ kũruta. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbatarĩte. Hana we nĩamenyaga nĩ mwana abatarĩte. Niĩ no kuuga nguuga ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, mũroekwo o ta ũrĩa mwĩrirĩirie. Cenjiai mũhoere muonere wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Ũguo Ngai witũ aromũtũria, na Ngai witũ aromũtũgĩria, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ a gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya rũgendo-inĩ rũrũ rwa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ mũkoretwo mũkĩhoera, nĩ mũkoretwo mũkĩndũmĩra verses cia Bible, nĩ mũkoretwo mũkĩndũmĩra audio cia mahoya, na ciothe ngaciamũkĩra. Ndaya gũkorwo hihi ndirĩ ndagũcokeria audio na ĩmwe, ndirĩ ndagũcokeria ũndũ ona ũmwe, no we nĩ wonaga nĩ ndathoma. Na tondũ nĩ wonaga nĩ ndona, ndũkanahiũhe gũtua cira tondũ rĩu rĩkoragwo arĩ inegene kũrĩ andũ arĩa matagimarĩte kĩroho. Una ni blue tick tu na huongei. Ni blue tick tu, ũkamenya ũcio no mwana wa kĩroho. Kũ blue tick nĩ kuga nĩ ndona, na riboti ĩrĩa ũkũheaga nĩ ndona. Bwana asifiwe sana. Na ndiuma hau tũtinde tũgĩcokanĩria, nĩ ndaigua ũrĩa wanjĩra. Andũ magimare, ũtigage kũnegena nĩ kũ blue tick-wo. Umeni blue tick? Eh? Nimeona tu umeona message zangu zangu ukani blue tick, alafu hukuongea. Yes, ni kumaanisha nimeona. Bwana asifiwe sana. Andũ othe magimare na tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, tondũ rũgendo nĩ tũkwambĩrĩria rũgendo rũngĩ. Na ngwĩciria ũndũ ũcio mwĩ naguo, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ njũĩ tũkĩambĩrĩria Tuesday Ngai no akorwo arĩtie ũhoro wa ibuku rĩrĩa arenda tũthome, na Ngai anyonetie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũũ, kũrĩ andũ mangĩenda ũũ, ona niĩ ingĩenda ũũ, no rekei tũthikĩrĩrie Mwathani mwega ũrĩa ũtatũtigaga. Mwathani arogocwo. Ihoya ritũ tũkarĩ break kuma Monday thaa thita cia ũtukũ, tondũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩingĩra Tuesday. Ũguo mathaa-inĩ macio ma thaa kuma thaa thita cia ũtukũ, ũngĩrutĩra magongona maku hau ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Monday saa sita ya usiku. Na ndũkareke ihoya rĩaku rĩhĩnjakwo nĩ athamaki a Media na Persia, na ndũkareke magongona maku mahĩnjakwo. Mwathani arogocwo. Na tondũ ũguo nĩguo tuonire nĩ kwagĩrĩire, Ngai aromũrathima. Ũguo kuma Monday thaa thita cia ũtukũ, mwĩharĩrĩriei mũno na mũkorwo mwĩiguĩte mũno. Na Monday tondũ ndingagĩra, ngaingĩra Tuesday na ndingĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Ndicenjagia na ndigarũrũkaga. Ngarũrũkaga ndagarũrwo nĩ mwene wĩra na mwene ũhoti. No nditeng'eranagia na maũndũ, ndwaranaga namo o kahora kahora. Ũguo Ngai ũyũ amũririkane na amwĩke wega. Ũguo tũmenye kuma Monday thaa thita cia ũtukũ nĩguo tũka break ihoya ritũ rĩrĩ rĩa thikũ mũgwanja, na kũrĩ ona mahoya mangĩ tũrathiĩ na mbere namo, na Ngai no egũtũhotanĩra mothe. Rĩngĩ waigua ta ndĩraria kahora, we ndũkamake, hĩndĩ ya gũgũthũka no ĩgũkinya, na Ngai witũ nĩ njũĩ no mwĩhokeku. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 52 line ya 16 tũthome. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũnene ũcio wa arangĩri agĩtiga andũ amwe athĩni mũno a bũrũri ũcio kuo matuĩke acehi a mĩthabibũ o na arĩmi. Nĩ tũthomete hau na tũkoiga nĩ tũregete gũtuĩka acehi a mĩthabibũ, tũgũtuĩka ene mĩthabibũ. Na ũndũ ũcio ndũkaũkue na njĩra hũthũ. Raini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, itugĩ cia gĩcango iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o na inyamũ iria ciahanaga ngari, Bwana asifiwe sana, o na itangi rĩrĩa rĩetagwo Karia ga Gĩcango, itangi rĩetagwo Karia ga Gĩcango, iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ-rĩ, Akalidei magĩcitinangia tũcunjĩ. Nakĩo gĩcango gĩacio magĩgĩtwara kũu Babuloni. Ũhoro ti atĩ nĩ kũhũtha ũrahũtha, no mũritũ. No rĩu haha ũmenye hatirĩ na mũtaũri. Mũtaũri rĩ, ũhoro wake he harĩa ũkinyire. Na rĩrĩ, Itugĩ cia gĩcango iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o na nyamũ iria ciahaanaga ngaari, o na itangi rĩrĩa rĩetagwo Karia ga Gĩcango, iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ-rĩ, Akalidei magĩcitinangia tũcunjĩ, nakĩo gĩcango gĩacio magĩgĩtwara kũu Babuloni. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo-rĩ, Akalidei matikwaga gũthũkangia indo cia Ngai, matikwaga gũtinangia indo cia Jehova. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Karia gaka ga gĩcango ndiũĩ kana nĩ ũreciria nĩ karĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wakwa, nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa karia kau ga gĩcango, na ũgerie gũkaringithania na ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũringithania. Na tondũ mũrĩ athomi, no nyende ona niĩ kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũhoro wa karia ga gĩcango, we ũngĩgatua kĩ? Na tondũ mũrĩ andũ ende nĩ Ngai, Na mũrĩ andũ ahe ũũgĩ nĩ Ngai wa kiugo kĩa Ngai, ta tuĩria ũhoro wa karia ga gĩcango. Ũmenye kana kũrĩ handũ gokagĩra nyũmba-inĩ ya Mũisiraeli. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Karia ga gĩcango-rĩ, nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ we reference o yothe, ũndũmĩre audio-inĩ, no ũndũmĩre verses thĩinĩ wa inbox yakwa, na Ngai akũrathime. Nĩ wega kũgĩa na research na kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra? Thĩinĩ wa raini ya 18. O nacio nyũngũ na ihakũri na tũmĩhato twa mũrarĩ wa ndambĩ, tũmĩhato tũrĩa ndakwa nĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na ndakwĩra nĩ kũrĩkĩrĩria tũmĩrarĩ rĩ andũ arĩa manakorwo makĩrugĩra riko thĩinĩ rĩ na ngũ rĩ na mwaki wa ngũ rĩ ona mwaki wa makara no ũkoragwo ũguo nĩ gũkorwo na tũnyamũ tũirĩrĩire kũrĩa tũhana ndambĩ tũhana nenda cia mbũmbũĩ mĩrarĩ ndogo ĩkeyũmba ĩkeyũmba. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũrarĩ wa ndambĩ ũkĩoneka makĩoya nginya tũmahato tũu mwathani arogocwo twakũhata mũrarĩ wa ndambĩ namenya nĩ kahato kahutagia ũguo ũgathiĩ ũhutĩtie ũguo ũgathiĩ ũhutĩtie ũguo ũgĩtheria nyũmba mwathani arogocwo na ta gĩkĩ nĩkĩo andũ manjũragia kaĩ kĩ maandĩko-inĩ ũhoro wa mũrarĩ wa ndambĩ na mbakũri na iciko mbakũri ciĩkuo na iciko ona indo ciothe cia icango iria ciarutagwo wĩra nacio magĩcioya magĩthiĩ nacio ciothe magĩcioya magĩthiĩ nacio nyũngũ nyũngũ nĩ tũciũĩ na nyũngũ ya gĩtheri tene rĩrĩa twagũraga nyũngũ cia rĩũmba kana rĩrĩa kwagũragwo nyũngũ cia rĩũmba gwatuĩkaga ndĩngĩruga gĩtheri ĩtambĩte gũcinwo wega ĩirio ndiũĩ kana warĩ wĩtĩkio na atumia hau nĩ mũkũnjĩra arĩa mwanakorwo ho na arĩa makorereire ũndũ ũcio niĩ nĩ ngorereire tũkĩgũra nyũngũ na baba witũ no ũgatuĩka no nginya yakĩrio mwaki wa matharara yambe ĩirio nĩgetha rĩu ĩcoke ĩhagĩre gĩtheri ndiũĩ kana nĩ mũkorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũkorete ũguo ndũkĩnjĩre niĩ nĩ ngorete ũguo nĩ ngorete nyũngũ ici ngĩirio mwathani arogocwo andũ aingĩ nĩ tũtigage gũtua tũtirereirwo icagi-inĩ tũrereirwo icagi-inĩ ta niĩ ndereirwo gĩcagi kĩa haha Kĩambu Gĩthũngũri Gathanjĩ gatũra getagwo Gathanjĩ niĩ ndingiuga kũu ti kuo gwitũ kũu nĩkuo gwitũ kũu ona kwĩna nduka igĩrĩ kwĩna nduka inya na ithatũ ti hingũre nĩ ũici tiga rĩu nĩ kwagĩrire mũno. Bwana asifiwe sana kũu nĩkuo gwitũ ndũkanakane andũ anyu na ndũkanakane itũra rĩanyu na ndũkanetue ti kuo kwanyu kwanyu nĩ gũgũkenagie mũno kwanja kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo na mona kũngĩkorwo na nyũmba ya ithanjĩ ĩra Ngai nĩ thengiũ kũu nĩkuo mũciĩ ona gwakorwo na nyũmba ya maturamu ndũrĩkangu na ya mĩbaibũ sema kũu nĩkuo mũciĩ na wĩtĩage na kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũkorete nyũngũ icio ndona Sisi Joseph akiuga atĩrĩrĩ atĩ ĩĩ yacinagwo nĩguo ndĩgaite yacinagwo nĩguo ndĩgaite ona mũrarĩ nĩ njũĩ nĩ mũũkorete nĩguo Sara aratwĩra mwathani arogocwo ũguo rĩ twatua gũkuĩrwo rĩ na nyũmba citũ ciatua gũtherio nĩ mwathani rĩ tũgũkuĩrwo nginya mũrarĩ tũgũkuĩrwo nginya kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na bata tũgũkuĩrwo nginya tũmĩhato tũu ĩta njĩra mũndũ ũroka gũkũhatĩra agakũkuĩra nginya mĩhato mwathani arogocwo tũmahato tũu na twathiraga twakorwo twĩ twa nyeki kaingĩ andũ matuaga mahuti ma mũtĩ wĩtagwo nĩguo wĩtagwo mũkarikaba cyprus nĩguo twetaga cyprus Macio nĩ mahataga mũno na magatheria mũno. Na kana tũgathiĩ gũtũgũta nyeki na kũu ya kũhata, tũkahata riko na mũhu tondũ rĩtiagĩkoragwo rĩ ikoroge. Cokeria Ngai ngatho nĩ kwanyu, we nĩ ũrĩ kwanyu, ũguo nĩ ũrĩ na kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Kĩhato kĩrĩa kĩhataga mũrarĩ, nyũmba ĩgathera, ithuĩ tũraingĩra nyũmba therie, ĩkuĩtwo nginya tũu tũhato twa mathĩna. Mwathani arogocwo, tondũ tũrorete kũingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ. Na kĩgongona kĩrorete kũingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ. Kwĩ hĩndĩ ndaikarire haha ngĩmwĩra ũtungata nĩ wacenjia na nĩ wagarũrwo. Mũtianjũririe wagarũrwo nũ. Mũtianjũririe. Gũtirĩ mũndũ wanjũririe kĩũria kĩu. No nĩ ndamwĩrire ũtungata nĩ wacenjia na nĩ wagarũrwo. Nĩ rĩrĩa mbeca ciaikirio mũhuko wa mĩaki ya kũngĩ, ngĩmenya nĩ twacenjanĩrio. No Ngai akĩnjĩra kirĩrĩria na ũmĩrĩrie. Na ũhoro ũcio ũkĩgeria kũhũrĩrwo igũrũ mũno, no ngiuga ũguo nĩguo kũrĩ, ũtungata nĩ wacenjia. Na iroto ikĩrotwo mũno na cioneki ikĩonwo mũno, ngiuga ũguo ndoigire nĩguo, ũtungata nĩ mwacenjia. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgarũrũka na ndingĩcenjia. Mũndũ nĩ arotaga kĩroto akerotera. Na ũngĩrota kĩroto gĩa kwĩrotera, tũbatiĩ kũhera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ũrotaga kĩroto ũkamenya kĩu ona ndũkwaria nĩ gĩaku. No cioneki ikĩonwo na iroto ikĩrotwo ngiuga ũtungata nĩ wagarũrwo ũyũ. Nĩ ũrendwo ũkorwo wĩ moko-inĩ ma nyũmba fulani. No ngĩrũgama ngiuga ũtungata ũyũ ti wa bamĩrĩ ya ng'ania. Na nikasimama kidete nĩgetha rĩu mambĩrĩrie kũhingũka maitho. Bwana asifiwe sana. Ngiuga ti wa bamĩrĩ ĩno kana ĩno, ũtungata nĩ wa Ngai witũ. Na ngĩmwĩra ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, no nĩ nderekera mbara-inĩ. Tondũ na kĩndũ kĩũru ta kũrũa na kĩhumo kana na bamĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe mekĩkĩte gũtirĩ ũndũ mũgeni. Nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Nĩgetha waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũtungata nĩ wacenjia na nĩ twagarũrĩrwo ũtungata. Na nĩ kĩroto kĩaheanirwo tũrĩ erĩ. Nĩguo Ngai arakwarĩirie ĩ, ũtungata nĩ wacenjia. Bwana asifiwe sana. Korwo no ũririkane. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kũrumwo nĩ ciana cia kĩroho. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma 41 days, twetaga covenant prayers ma 40 days. Ngĩrwo nĩ ingĩhikania nĩ mũcirika ũmwe wa 44 mũthuri mũkuhĩ mwerũ wĩ kĩhara na 51 years. Principal no okagire mũciĩ kũnyona handũ ha kũnjĩta mũcemanio. Tondũ nginya kĩhiko gĩathirĩte tene. Diviners nĩ cionaga na wĩtigĩre spirit ya divination. Ndũgecirie irumi ici itiarĩ harĩa cierekereirio, ciarĩ harĩa cioimĩte. Nĩgetha wĩtĩkie nĩ tene, nĩ rũgendo tũthiĩte na inyuĩ. Na we ndũrĩ wa wĩho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra manericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria Wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. We mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Thank you, Jesus. Nĩ tũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩ tũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega. Twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ. Ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Caitani. Nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgoci igũcokerere. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire. Twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. We nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, Twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuoiga nĩ wagĩrĩire, mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai. Anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. We Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku, nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku, nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega, Jehova Jire, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku, Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku, Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ ya kuma kũrĩ Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo ũtariĩ ũguo ũtariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online, ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao, tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararie moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku, Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Thank you. Nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo Monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki ciarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ wakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ĩ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mabuku kundirie thikire yarĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ambararia moko maku na igũrũ. none ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũha Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũha Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũha Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambia nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani rĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.